Yes. Yeah, with one of my favorite songs. Yes. Hata kama ni Long Kiasi. It's a nice song. Itajulikanaje. Hii ni tondu riu. Riu ngigituika ndugwitwarana na Ngai ri. Ukiri ku riu. Yes. Ndakwirire atiriri Ngai akiumba thi ri. Na it was very specific. Yes. Na I'm very perfect. I'm very perfect. Na tukana ini mudu ati God created the devil. No, he did not. He was an angel, but he made a choice. Yes. Yeah, the same way you do even today. God created you without sin. Yes. It's a choice you always make. Yes. Yeah, whether to live in sin, yes, to do sin. You see? Kayo birede no perfect. Na ngedi ndagikwira. Na ndirakurite ha muthenya ungi ndirakwira Ngai. Nyamu iria cikaraga iria-ini aciũmbĩire iria-ini wanyita agĩciũmbĩra maĩ macio na nyamu ngĩmĩruta kĩrĩa gĩtũmaga survive na ikari uria kuri ni maĩ marĩkũ macio agĩũka kwĩ mĩmera na nyamu thitiguo oka kwĩ mĩmera nyamu yothe ũngĩtuĩka atĩ nĩ waruta kana nĩ wa uproot mũmera wothe kuma maĩ-inĩ kuma tĩri-inĩ it dies. Yes. And when it came to man, he said let's create our man in our own image wanyita na akĩmũhe dominion ya the whole world athage indo ciothe na agĩcoka akĩmwĩkĩra mĩhũmũ na ĩkenda kũrĩtie gĩkũria thirĩrĩ thĩinĩ wa 23 chromosomes. Yes. cia mutumia na 23 chromosomes cia mũndũrũme nĩ gũkoragwo na soul. Yes, gũtirĩ soul yumaga kwĩ Ngai. The 23 chromosomes give you the body and mind. Yes. Yeah, but the component of a human being mũndũ mũkinyarĩru nĩkĩ? Nĩ soul. Nĩ indo ithatũ. Yes, body, mind and soul. Wanyita. Koguo every other time nĩkuo ngwĩraga wona waima wega-inĩ wa Ngai you are guaranteed to malfunction. Waima no ũgũkua, the soul dies. Yes. Wanyita. Rĩu ũgatigwo na kĩ? Na my dead body. Na my dead body ciatigara by the way ndũĩ thamiri yaku nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte your soul kana your soul nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte thamiri yaku. Nĩkĩo wonaga atĩ you can do anything ũtekũmaka ũtekũria kĩũria ũtekuona ũndũ mũnene tondũ rĩu the presence of God has left and it is dead wanyita nĩ wamĩũraga inside you nĩ wamĩũraga. So we nĩ tũrĩkuonaga tu you are there no we wina ndikana rwathikira guku barabara-ini ukona manyumba mako mandikitwo X yes makandikwo NCA magimandikwo marked for demolition na magimandikwo KCC ka KCG Kiambu County Government guko akitara atagikana itari na approval rĩu ũkoragwo hana guko thĩ no ndũrĩ na approval ũkoragwo wĩna X tiari marked for demolition and kĩona andũ acio they don't go far. Yes, they won't go far, let me tell you. If waima rĩu wega-inĩ ũcio wake rĩu koguo no nginya nĩkĩo rĩguo akiuga twarana na ithuĩ tondũ nĩ harĩ acceptance ya Ngai nake warĩkia kũmwĩtĩkĩra atwarane nawe na ndarĩ maũndũ maingĩ endaga nĩona ngona andũ makĩrutanĩria ngamaka mũno kona Ngai ona ngĩndĩrabatara exercise icio atĩ kwaga kũngeithia atendeka ukamwona wako geithia in his presence. Yeah, isio ni excesses tondu na thau isio ni excesses. Yes, isio no goingicieta. Yes, tondu riu ri kai wakenduira atia ona tutakicemanĩtie na tugaikara thĩ tukaria waikara gĩtĩ kĩa Mũrungu nĩ atia rĩu. Yes, rĩu ũcio nĩ ũkanjunguruika ndindagĩkũra kakara cia iaredi there rĩu nguona. Yes, tondũ maũndũ macio na timo Ngai arabatara. Ngai arabatara tu o ngoro ĩtheretie tondũ after all gĩikaro kĩnene kĩa Ngai ti makanitha macio ndakwĩrire ũgakua wĩ mũgatoreki and go to hell. Yes, ũgakua wĩ mũidi and still go to hell. Yes, tondũ Ngai ndatambũrĩte idi ndatambũrĩte gathoreki ndatambũrĩte ithĩramu no icio nĩ ciũngano cia gũkũ icio nĩ ciũngano nĩ fellowship ithuĩ tũkĩrĩ tũgethondekera tũkurumu na kuga atĩ tondithia kanitha ti kuga atĩ ndigathiĩ kwa Ngai.
Hapana, usidanganywe na mtu hiyo. Don't be lied. Yes. Don't be lied. Yusa na bataro ko mufatithie. Na tikuga ateithira mumatithia akwa Ngai. Tutikikarira gite kiu. Aca. Mundu ucio tuika ati ndieka kuringana na wedi wa Ngai. Uria Ngai endete. Those are just denominations. Yes. Yes. Na niguo ko ithuĩ twĩtire marĩtwa. Matheru atuikaraga andu fani Peter, John, James, Michael. Ere Brian ina bogu arogeragia rugaga atri nire athani ngataina na ria athani marĩtwa marĩa twĩtaga gũkũ matheru. Yes, they mean nothing. Yes, they mean nothing. Tondu natariwe uria wĩtĩtwo ri ona ũrĩa wathiĩ kũmũtuĩria ũmenye ikaraga maica marĩkũ nigetha ũgĩikara take. You don't know. Yes. Oh, there are so many things here and there. No twarana na ithuĩ. Twarana na ithuĩ no gutire hingo Ngai arĩũka gũtwarana nawe every way here tondu there has no communion with sin. Yes. Asa yo iko so na gwe ndakwĩra atiriri, you are going to malfunction every other time. Na ruthena ni atiriri andu aingĩ ma malfunction ile nginya makimenyera ndikanirona gari thie nyitirwo ni ngia namba 3 nditwaragwo ngereci na ndikaima bara irathie maikarire ugu no namba 3 ni mwene yakunyitirĩrwo andu anakana na ici maisha hiyo no riwa ndũngĩmana hau ningĩ ati urera mwathani atwarane ngoja ngenagio nĩ ndũrona marikĩire kũrikĩra ukona mũndũ arikĩire ũrikĩra no gacoka igua matiaranagiria na mũiru na gacibo no Kristo igire mbere etha uthamaki wa Ngai na ũma waguo na maya mangĩ mothe nĩ tũkuongererwo mbere wethe uthamaki wa Ngai na ũma waguo ũnyite kiugo kĩu mũndũ ũcio the Bible mwandĩki na mugi tondũ nĩ Kristo waigire ũguo mbere ethai uthamaki wa Ngai na ũma waguo tondũ rĩu andũ maretha uthamaki but there is no truth. Yes. Na nikio urona ni ukurikira ukiriraga wanyita ukihoithia haria mbere no nginya uriki nai yes haria mbere nikurikira no kiinuka no uri ohora mburi ibara ikari ekwene matigo makiuragana na haria oete moko iguru nyitite microphone ritho rire harurukire oguo ona ndungihura ni uri okurireire Ngai wenda tuikire for show. Oh Jesus. Yes. For show. Takweruta ndasi. Yes. Nĩ mũndũ ũrĩa ũikinya wega ndaguthia mathakĩte na Ngai mũrokata abaitwe tuikara woguo tutegutinda tukipretend. Pretenders are worse than murderers. Yes. Urarira ritho rire kahutia thi uguo ikaringa thi ugita Ngai na wĩinamĩirio mũno tondũ nĩ gwĩta Ngai ona rĩkĩre intercessor. Yes. We how wĩtana gwĩtana no your mother. Yes. Mutiaranagiria nĩ uregete gwetha thayo na your mother tondũ mwonaga emwĩhia na mũiru tutigana na maũndũ tukaheo hamwe nacio twarega gũikara ta ũrĩa Kristo arenda twarega gũikara ũrĩa Kristo arenda rĩ we are going to burn. Aya Darembiro ya ida Kimani hau. Leo mwandĩkĩte kawĩra-inĩ gaku. Aretia kinya biro yaku. Yera ro mwandĩkĩte job. He's very daring. Yes. Yeah. Very daring. Mothe ke biro icio ciothe. Ngwire iro thi ndĩrenda mũndũ kĩandĩkĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ĩra ũkinyanĩria nowadays. Yes. Ati mũirĩtu marĩ ndũgũ
na ici cia guku tauni ona ndugu cia guku tauni na ndugu cia tauni cia coka cia chacha muno ri riu ni ciambagiriria riu gugituika atia unaweza mwambia akam wanyita no mwire riu agiuke gwaku ito ni akirire nguku muno nditiguo ana agiuka agikora riu we ona witiari riu hariri na mzinga na nguku ino ya kiria ya ino ya duka-ini no sisi ino ya guthiururuka na muigeire hau na chipo na chesa chesa na kaigire githiri koragwo githota mai mutiragitaho haria do-ini mando ni magome mai wega eu aregire atiriri alisistia huyo dem oke gwake akakata na akirega riu ende maike muri atiri sasa juu aikondo yuka gwako ari ndukirega nie njeke atia ni kuja kwako ndemwe kumwira welcome oka wanyita lakini kwako sikuji lakini kwangu unaweza come wanyita ule na ndia guthie kwira garume makombete ari kikira kibagiaga ndia guthie na gukwatiaga na guku gwitagwatia na guku pipeline na kuwe bakasi na ku no igwa ni my islands egwa guthie ndia guthie by then agakoretereirwo ni muiritu na gukinya ithari agai riaga muno by the way gukinya around 7:30 hwaini na agacoka akorwo atiriri we ri ona ni ukuite tuindo twake iyo to nigetha ngituika kuria ngikora kuhana uguo ri environment ya no uguo ri ya kumegemia koguo ni okite na merchandise aigua whiskey acheza aga chocolate akuite nginya nyama arie kwa agua nyama kwa gathoni akuite nginya nyama ndekite wega we muikio thio kamucere gwako kuwe nyama ni nyamu ĩrĩa ĩtakĩendaga gũkora ndatheri ũngĩkora arugĩte kamande hau aigwita ndeti ya mbere gwake kamande kumenya nĩ kũkorwo ũthiĩ biũ akwĩte na magĩthiĩ na makĩruga na nĩwe makĩambĩrĩria rĩu story na rĩu na kũnjinaici rwona na kĩrĩa na maria mahuna ri nigisi gukembia gwitindika mzinga hau na story na kuonania TikTok na ndoi ngona andu aethi magikaga mathaa githira moto marathi no marathie mundu nagithira akitwara taririra tha siakinya kindu tha 8 kana 7 na nuthu hau ri utuko tha 8 na nuthu ndo yagukire agukite okinyite mwe na nuthu ai magikaruga ri macoke marie ri icio ti thatu lakini mutia kiambiriria kiria kamunyweso kana mwikirite karwimba hau cool ndetiguo na malavidavi here and there ndiro kuona siakinya 8 ri lakini mutia kiinikiriria whiskey lakini tiko githie gwigatha ukoma aigoria ndinako akewe no haria no tureira giteine orere dia na no amenya ringi na ringi ndio ndo atucoi na ndwiri na excitement no akiona ngi tigo gisia ora na aingire orire nigetha agieterere memsab agioke oci ate atonyire orire na kahiu moiki jaribu just try ubeta Gikuyu Wathi kinya pakazi kinya pakazi kwa papa Ibrahim kwori na ingiro riri la kahiyo akemido niwe kiate na githeti ukome no hoe ona toro ingikoma arugire 5:30 arija no yaikirite akire tore rinya nare wikirira ore mureu no my expectation oi koire ndio anakabati ka calculate ndio kufa bakaka kufa dereva
tondu angikoro kindu kia mbere red flag ni atiriri aiko we wa mutegwa kundarete kiragukari ndaimite okite ona rimwe na we wa muria ona ni we wa muri ndarakwira we ukagwa kwari we no uramurite kana nguke gwa kwari gu na akimwira yuka ni yes akimenya ku ena save gwake na makiria nyamere mekite ate okite nayo yarugeirwo gakima bakimeria mari akenu muno ni macoka magikurukia divei na whisky we ona we ukionete ugu na ithe durakimenya riu maundu ndege yo irani we etigetio kwambata ayo wakora irani we maguru ni matro ndire naigua guo ana shokia maguru kunenga munekire era korotade go nada ndire naigua ate inyanya 530 bonusi ya kama tatu ile sisi ya katene yes so kama tatu ile ya 530 ari thiri karire mo yes akigeria gwicurania atiriri what did happen? No, it's not even what did happen. Yes. Kai saitani amumenete atia toro batire ngai toro agithite meia kai saitani amuthuire atia ndangireke ii yes wana ugana mundu ni atonya naga na wigo wake na wigo wake na atonya na kahiu ndiona ndio kwamba ukimwira reke nyume kana ukimuria kahiu riu kai wagio kana kahiu riri ndahingire ritho kwanja yacukire hau yes gacuka hau ndona ndungimwariria asa ukimwariria ukumwire atia kumwira kai ngake kahiu wagio kana koriri ndungimuria ni ukire hata kumuria ni gaki wone akuria reke nguonie ni gaki ndio hoye ngai gukie rathiti baitikahorio kana ciure peni na ya kungorota wega muno yes kuma hau anyitete kahiu ri ni angorota anyitete kahiu Ewa la ndo moyo ria akomaga ateto ahota gukira umuhutahuti oguo ahinduka nako guthece nako na hindi okumite Zambezi nitweterere ngari uke nguige tauni wambate wi mundu thuire saitani muno ni athite gwika atia riu ku ora bakora ri bwa batari andu wega how do you do such a thing to a human being? Yes. No, akorwo ndirakuonia we ndirakwendanie ri no atiriri you see ndukiya nduranyira ndurare indo ciakwa you see tondu we ni coinsist right noigo muithe tutu wa mwiriri atiriri ukocere gwakwa uramura ukagwa kwa ona kono ekotange iga huwe mwana kio cio kai mundu arega guka gwaku ari kiwikaga na ithu muragika we no ukigerere wathi gwekete kwa mundu tare na guka gwaku ndwe no kwena itumi ciake kamaika sister yake no kwena itumi ciake no konda heagwo rutha no nginya othie gwake ukimenya riu ni kiki kigiragia giuke ndiko niko kuruta cruise kila kigiragia oke no arume ni hatari kwa usalama akinya guthie ate wathi kwa ati mundu ni igiragia maguru uguo kwene kwa mundu akaigiria maguru kwanza urathie nginya na nyama ndwini akiri agite nakio no nginya uthie na mbere na ukihunia mwagithie ikeno uthie ati utari na nyama wena kio ni oguo uthie ati utari waku ati nyama njohi utari nyama ndo wathie kuria uthiete mwana kiriria arathi kwa muikiri na ni amwirite ni ngukari ni muikiri ukiruga amwetereire wathie wakora ti kuruga ri ugakimenya ngithio kigure kanyama riu na handu hoguo ni undu wa gutema thari niki utarona ugi wa mundu uyu tiga no kuria tu divorce issues sala niki utarona ecire issue mundu uyu reke nguteithie ngwire ri ko maundu make ni mathire wega thaa icio ngirakiuga ni mundu mugi muno agua nyamaca ageikirire nyumba iyo akuite nyama njohi no agikue akuite kinya nyama njohi no agikue akinya kuu ri agituma ne nyama na cheza no gikua njohi na cheza na nyama atiriri kwe andu menda makarikia maundu mothe ati hatiri undu ngituika ati he undu uguka ugutuma kumoja ati kumoja mure imagaja korira
Oro ni aragira thome. Ni kufosia fosia icinyo wakiuga atiriri. Oh, izakire mama. No, tondu na ndemu mugima na ni gwakwa nyumba ino ni yakwa. Reke agiuke tondu ici agiuke. We have Sora weho. Asante ni group yenda tu kule indo tu. Oyo ile tu. Yes. Ai korora ile ona cingioka cia no ikure coke igire orire na kahiu. Yes. Ni tondu urona ni we mwitangi. We urenda kuitanga nake. Riu uhigite. Riu uhigite. Riu urona ni mwitangi. Riu uhigite. Ndio koni tena ona mkikarania na kestoro ambio kama hata mimi nilikuwa nimeenda kwa demu mwingine au mademu ni mawazimu alikwambia. Na wabiko. Aliingia na mtungi ya gas. Akaeka katikati yangu na yeye. Wathati kg. Kometa ale mundu kyo kometa. Atayaliza katikati yangu na yeye. Mademu ni mawazimu wa siku hizi. Wewe mkelia. Ale bageragia. Wanajaribu. Wanajaribu ndakuria nginya nyumba urihaga. Tiga kuingira aikono tio uikaraga. Ora riboti. Ukiingira nigetha ri. No kore thithia na mundu wa gicuku maku. Ora ni mwore ingira na kahiu. Na gweria kuongira kawaneanire murigo ogu. Ora wa pipeline. Eri ale wauta. Ale wana ko. Ale anire murigo ogu. Agitwo mundu wa delivery. Agitwo mundu wa delivery. Bagua indo ciake. Ndoria kiria gutari umutumire mbia agure. Uthie moko matheri urugamite. I'm telling you. Etagwo Sara Grigasha aribonwaru atwira tuikarage tukenete ona ringi mwathani aratwira tuikarage tukenete ni amu akwi gucoka yes na ona mutungatiri ro atuhunjiria kuria tukihurukia Pauline wa boy wa mwaurari nyina wa mundu gwitwo Gikamari ni igire celebrate yourself ono ile kiria ke eulogy aiga ni handikitwo wega celebrating aiga ndugeterere ugatwika ati andu angi ihinda ta riu atiriri uhurukite neguo magakorwo magigukungwira ta imagine no wendo umire wikungwire ihinda rire wi muoyo na ndu ugi celebrate ni kuguikara wi mukenu na andu meciragia gikero ni expensive. No, gikeno is very cheap. Yes. Kayo ko numa gwehere ka twari hadia ke. What it costs you nothing. It costs you nothing. Yes. By the way, ko hohia gweherere. Na ndiye gathie demoke. Uyu mukanu. Demoke na jiga ndeire. In fact, let me tell you, kayo komereria kayo korani cost ke. Utire. Ugathie uyu mukanu. Ugathie uyu mukanu. Yes. Kwa gwa these things by the kwendo meciragia gikeno ati ni very expensive. Ati no nginya hothere mavia maingi. Ikaraga we mukenu no gaikaraga higa once in a while celebrate yourself. Utakwenda ku celebrate oginya ni andu. Let it come from your inside. Yume kuriwe. Unajivijali bwana already daga gikwara na nyonaga ndoiguaga. Ni ndekelagira muthuri. Wera ukaiguaga kwiraga ati gutire indo cia kuna indo cia ciana. Indo ni cia kuciana ni cia Ngai okira makunjire indo cia ogundire icio ciao. Utigae gutindaga we yumete haha. Ta hinde ngindira kwirite twendie kaburoti gaku kenjuje ndona no ambia kurega ndona ndira ndu wa bata twike arikani bigera na ndirage kwa rucio muthuri riu au ndira tu magare Tuma twathie faranja magare tucoka indo icio ndethiru atiriri hatakiri na thina twagikena tugucoka na memories kenombe tukenere guku tugucoka na memories njega muno. Celebrate yourself. That is one thing. Aba wikenere we wikenere na niko igure ndakwira atiriri gatagati ka maundu maria mangi mothe ukiruta ri nginya na ndura mundu igaga ati hakithi mahitaji nuona hau rega mahitaji hayakithi ama hayakithiki hau rega roguo ta borute cia kucia happiness onokoro tu
ukuria kindu gitagwo nuthu ya kilo ya nyama ondo we ate no wiki muti we na acio acha ne we yes we wika tondu na thino wokite we wika acia angi ne guka mokite magagukora acio matumaga urare okirira nitakuhurwo ahurirwo kahikanie nuona riu acio ri ambao rimwe ni henda okamba gwika atia okamba gwiciria horo waku we mwene yes think about yourself. It's not always at uria nyonaga ati kuma muhinda riri nginya riri ringi ciringi 200 ikiganite muthuri ukene uthio wikare handu utareciria horo wacio wike kaundu kare kana uria kiria utura uigua no wende kuruma kanyamuka no wende atiriri gukiri choma sufuria na ni kuri mundu utari wale no aturagerirageria iguaga gwe kindu gitagwo choma sufuria na tietenda leo na meza ingire choma sufuria no igioka ugwe koragwo akiririkana ndirihete school fees exactly nyumba ndigire toke ni ekirira na still ugeka maundu macio no gatigwo na mathire yes na no kono wale no gatigwo na ki na mathire aba wekenie we wikenere na niko igwete muini wa rwimbo keina ati kenera uire tu waku kenera ayo gakiwa kenera uthuri waku kenera kenera ndari mukegu kweikaria thi okay you pat yourself on the back just for being alive yes being alive tiga maundu ma urona guku social media mega wone andu aria makiri na indo ona even at your lowest you can even still celebrate yourself wito maundu by the way mundu ekaga and you need to celebrate yourself yes ukauga ati hau ona ndieciragia no hote gugwika ogu exactly kana mweri no wathire no wari wo mucara ukauga na mathina maria marakoretwo na mweri ucio wothe ni ndaukinyaniria ukaiga ciringi 500 ri ogwo gwaikara macio matano ni mekunyona icio ndikorio kiuria gia icio ndiramarĩa na ndigwo na thire Steve tondu naga kumarĩa no gutigwo ithuora twasetire maidi itu ni ati kuma January nginya December ukire giothe uthukuma wina andu angi in mind acha no it's not supposed to be like that you never brought them into this world it is God who created them yes na watu wali o medium you are just a conduit odira we nyitetie muthiori no nginaga makiria every other time mutuketeri ucio igire atiriri na ngenirie muno tondu agutira ni horo wa mujengo eka undu igire kavata muno and let me tell you you will never be happy unless you are positive na ndirako itha muthuri nduri hingo ugaikara we mukenu unless you are positive okorwo wetikira negativity tonye thiini waku nuona utuikage ati wewe mundu wa kuinaga mathina every other time mundu na ni waigwete muigai wanjurage ngire thina ni ngai hoyagwo kia hinya wewe wira waku ni wa kuminaga every other time twacemania wakiona uria gwaikarire no wakiona uria kuhana no wakiona riu to ni guthira turathira undu ucio we utuikaga riu undu ucio you become that ona igire ndendaga gucemania na andu acio monaga kaingira mahutini mundu amenyaga ati wira ndari undu ungi angikwira ati ona ndaganaga mbura kwaura ni mbara riu mbura ira twike atia na ndina andu ndendaga guthie gathabari kwara riu ona ihinda tarire riu mari guguthie atia o thirikari ire ekirwo magire guthura riu no ore tuhinyereirie no marenda gutigirira ni twakua mutungatiri wanyu maratucenjeire mutungatiri mwega maraturera mutungatiri ratuma mundu acunge ugicoka wone negative ati ko gikero thiro andu acio mundu ucio ungekamwaririe ndakaga undu uramutekia nginya we mwenye gukuania maundu akoragwo amenete nginya andu matamuhitiirie taibanjiri yes you cannot be happy na andu acio matingihota kunyita ciringi ciao 500 mundu aikarie thi aca yono kinywe thota uria mutune wi muhehu uge handu uguikara handu witie unywe thota ucio uge atiriri for the small wins unyite thota uria moiru kana ucio mutune uge ati ndirenda wi muhehu
itondo for 30 days by the end kindu kingi kiaga wonete. Yes. Ona kuria ni bara. Ona waigwa nyota tu hanini ugaga na rikondo na gathonda no ninge cirigisi 30 ndagura thonda ri. Ona tukuria ki. Tugwika atia riu ningi. Tukuria ki. Ri wasinyita ri. Celebrate the small wins. Yes. Na ndakwira ona gwi celebrate na gwi kungwira. He's not expensive. No. Tire mundu rakwira ati uthie Diani. Acha. Macio tiga racio. Aria mahota meno hoti ucio. Yes. Ni hagire hingo ndirikanaga ndathiete kiria kagigetagwo Caferus. Yes. Ndio kana ukaririkana. Haria kiria. Haria Sheki Karume. Yes. And I celebrated myself. Yes. They made date thabutha thiini wa irathi. Yetagwo Kadani. They were my magic. That was magic. And when I got some few coins and mura here and there, I went there and sat down. And you ordered for it. I ordered Kadani. It was a new invention. Yes. Tondu menye waturenda thabutha na idathire ni ciagiaga goro. Thitiguo. Yes. Koguo maita maingi wakoraga pato aratugurira mandathi hau na cai. Cai na mandathi peke yake. Tondu ona ngende kinyagiria muno. Complete CD gotiari bia. Onespo. Nespo. Nä atå thä rä ria rivarori Nespo bato na imagine må ndå å cio agåteithä må no agakå rera caina indathi å kora nä agåteithia må no agåteithä tie må no rä u hangäcokire hatuä ke atä nä wona må ndå å ngä rä u nake nä oka nä atia cai na rä u acoka iga atä rä rä Kadani ndwä Kadani nä indathi iria atå ragwo rä gengerwo kä thambutha thä iniä na thambutha nä ya nyama na ndwä thogora nä wongerereka må thuri anyitete indathi nä å rona kamå corobä ka thambutha kaumä rä te aromanä ria hau hamwe na indo thambutha nä ndä ciarugagwo igekä rwo biribiri tici rä u marugaga å karigwo biribiri ä no nä rä kå ä yo icio mekĩraga kanũgũ na thambutha nene å kona arå maita rä ithori å geciria nä cama kanũgũ arũma arũma biribiri I went there and sat down. Yes. For the small win. Yes. And I afforded nothing Nespo agũrĩire. Yes. Na ukiuma hau heads high. Ndĩ mũkenu mũno. Ukihũra gĩthũri. Ni na ngĩona ndangĩrĩte. I realized I just needed to work harder. It's not expensive. Yes. Nĩ andũ marituhagia maũndũ. Celebrate yourself. Tiga gwetera ũrĩrĩ ũkometio harĩa. Asi ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩgwĩkĩra. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe. Tũtingĩgũkĩria. Gũtirĩ ũndũ beyond there tũngĩgwĩkĩra mũnene. No gũkũgana tũgũkũgana. Tũcoke na nĩ tondũ tũtirĩ cua nawe rĩ. Twagũikũrũkia irima tũmĩke cua. Equivalent ya tĩri tũrarutĩte no gwĩ tweka atĩa? Twacokia. Na waga kũigana tũkahũmbĩrĩra. Tondũ kwa andũ nĩ ega rĩ. Na kwa andũ nĩ metĩkagia rĩ. Na kwa andũ makora kĩrĩgĩrĩro rĩ. Ũgĩkagia o kanini kahũthũ nĩgetha ũkĩra nĩ weherie. No rĩu matigaga tondũ marĩkĩtie nawe rĩ. Mambĩkaga cua. Aikoroga viti na tatu. O tĩri ũcio tũkũrutĩte. No gwacokio. No gũcoka hau wĩ wothe. Yes. Celebrate yourself. The small wins. Yes. Na kũwin ti kuga atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Atĩ kana maũndũ marĩa mothe ũratanyĩte nĩ mahingĩte. Aca. Ona gũkorwo atĩ nĩ ũhotete kũhenia andũ mweri ũgathira. Ũgacoka ũkambia kũnyita ũkĩrĩhaga rĩ. That's a win. Na nĩ magwetereire na nĩ marahota gũkirĩrĩria. That's a win. Yes. Tiga wasinyita tiga kuga ũkũrĩha mathirĩ nacio ciothe. Rĩu tũikaraga thĩna witũ tũikaraga ta tũgũtũra gũkũ. Ũgaikara tũgũtũra thĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩyo gwaku ndũrĩ taito ya handũ ona ha. Ũngĩgĩtũra hatĩa kwene. Ona mwene agĩgũkũingata. Ona ũngĩkorwo wĩna taito atakĩrĩ yaku. Atakĩrĩ gwaku hau. Na nĩ hanga-inĩ harĩ mwene. Tĩri ũcio ũkoragwo wa Mwathani. Nĩgũkupatia tu amekupatia ukaukalie. One day he can come for it. And you are gone. Nagwĩraga ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga wasiwasi. Nĩ ũcio kũigua atĩ Mwathani no agwĩte na hĩndĩ ĩyo Mwangi
akirite na ithano ciaku na gora nyereketie guku nyereketie guku tokirite kenda kuria nginya kanyamu kega riri mandiko mako thino ibuku ria Rukai mugaga he gitonga kimwe giokirire ikirora mugunda gĩikia ritho gĩkorora kĩ maciaro gwĩcia ciaciarĩte ta inya kana ithano gũkomanĩra ũrĩa ciakomanĩire gĩgĩikia ritho gĩgĩkira gĩkiuga rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ haha hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kumĩra rĩu wanyita gĩkiuga rĩu gĩkwambĩrĩria gwaka makũmbĩ ni undu wa store storage tondu kuringana na uria agethaga tuthito turia arari na turaiganaga akiona ni kwaramia thito kenjaramia thito no igwa ndari handu aguhanirie Ngai nginya horo-ini ucio ewe ndonire guoko kwa Ngai ndakuonire onire future uria aguciga nigetha ari ihinda onire future Ragega ino ile tu athuthuragia ngoro citu kwanja mwitire Kĩrimũ we Kĩrimũ gĩkĩ utuko wa umuthi I'm coming for your heart I'm coming for it ndĩtigagira muno ekaga kwa ari horo ndĩtigagira taruo no ngĩthiũrũre ni account yakwa ndĩte ciothe totiga muthoni ndire kindu ndietie totiga muthoni gukunya mbeko ndio karore gakugurira kanyamu ndire kindu muthuri ndigire kindu ya ukare next week ndete ciothe atagia cia gucokia ciana thukuru gugora gwithira manager maria gwa account yo ni ati mona pero agera go ikiumaga agora ora sekira muthenya omwe cuma na matha tori tuturagio guku na guoya oigire muthithu ati wathukuma uga save 80%. Biblia no yugite uikie mugate waku ruhi-ini uikie maire ruhi-ini kwiragwo rega joke gwita Kĩrimũ Kĩrimũ gĩkĩ save night nĩ thinginde ati kuririkanaga ati atire bata wa gutangika ngoro aca tondu Biblia no iraturia atiriri uratangika ngoro niki na ndungiongerera ona muthenya umwe muthenya umwe uguo ndungiongerera uragitangika niki negacoke kauga ga nyoni cia riera-ini nekaga atia aciaga gĩa kũrĩa na itirĩmaga itihandaga na itigethaga itirĩ makũmbĩ na rũcinĩ irokaga kũmũgoca nĩ gũkena kana rwĩ gũkenĩrwo nyoni nĩ iragua nĩ ng'aragu na gũtirĩ andũ korwo kwandĩtwo irathiĩ kũrĩa mũgũnda rĩu nyoni cia njunja irarĩa kwa ng'ania atĩ ona kanyoni kagwa ũigua njĩra ngarĩ akwĩra gaka koragwo nĩ ng'aragu Go Pererira. I mean, I stop and say hi. I know you from the village. Yeah, I have a vivid imagination of your past. Of a vivid recall of your past. So I know who you are. Simama unisalamie. No ni maundu marachokete kuigua muthurire. Ni handu arakinya ngaiga riu ni kunju. Ni mwene. Mwene no amikunja riu ona ni ri hano kinya rimwe ngaiga ni tiki. Tondu maundu maria mangi wikaraga thi na andu kairwo kaigua you and you wonder. Ngwirwo atiriri around 2010 there was this guy who got married na fortunately we ni akite kuria gicagi kuria kwao na arikia gwaka ri tondu na wira akirutagirwo na kuu kwao ri he was a businessman na kuu andu aya maida macio ma 2010 mambiririe biacara ici cia plastic ikwendia ndo akandu ikwendu mepoira manene macio mari maida icio ati watonya nduka ĩyo yake gutire kindu kia asiri makiria maciringi 300 no ihano thaburia indo cia ndagia plastic ile kanya mukaraga kuigira thabuni no akona tu indo cia plastic na tari na ndo icio those things and
the job was doing very well. Na akikehikania. Ahikania, that was around 2010 ilikuwa ahikanirie. Ahikania woga ukinya 2015 ile. He was a soldier down. And 2 children. Yes. Wanyita. Na liwa akiinuka goha. How? Yes. And according now to the family, that woman was very toxic. Yes. Toxic. Yes. Then a plan hado akwigata mutumia oyo uri a plan yege korio now from within the family. Yes. Ya uria mekweheria mwanake oyo kundu kuriku kou wanyita uria kweherio kundu kuriku kou na Watuweka ate he just disappeared. Yes. The guy just disappeared. Na kianiro guko tumeme-ini. Mundu ngikoro muonete arekerete sati ya maruni. Na kigoti gia kebu. Na irato njiro. Na ria muico onekete stage ni haria mwiki. Yes. Ukianirwo bio gukora no kone ndamwaniririe ucio. Wajita. Kurikana leo muko hai wa ndeto. That was now around 2015. Yes. The guy disappeared. And disappeared. Wajita. Na akiaga. Ena kile mutumia ti wagitigwa hala duka-ini. Tondu riu mundu ni gukiura akiura. Ndu mundu akiurite muikara mumwete andu ni metagire ona miaka 20 nginya riria gatia. Kana agacoka. Tondu ni macokaga. So leo letare undu uria ngwiciria no kohio na mukandari amenya ri mwanake ucio ri etirwo ruraya no anyita no one of the relatives agithondekithirio nginya maratathi na akihaicio ndege na agithie ruraya ruraigua ndirakwihoro ati agikatia agithie ruraya na agithie ruraya then he just disappeared. Yes. And then that was around 2015 now. Na ikabiria maira make na kou na akihikania na kou na akihikania ringi na kou eyo ciakire toxic yo mutumia andu magoma ri urureke ngwire andu thikiriria ngwire na akihikania na kou ahikania na kou ri and he was doing very well. And now even with the newly married lady, yes, doing very well na kou leo ule gwero atiriri leo as we are speaking in 2024 the guy is here no anyita na mutumia oyo ungi na ciana igiri no anyita yes na ni makite na makarikia gwaka no anyita eguko nyamu itagwo mamitaga ati no mokaga holiday holiday guku yes na family members ao othe ri gutiri utoye guku ni maroka makamuona tigo mutumia ara wikora mucie na ciana igiri leo oni tapozoke tudani ni muturi ndiraga ati ga mutumia ori akoria ruraya egukura tira mutumia una ciana igiri aretigire guku aokire ore waruraya okite na family yake ya kuma ruraya na ni okire akigura guku na agiaka na ni akite me wanajivijari kwa nyumba yao na gote mundu ngiuye guku mutumia ora wikuria na ngerie plastic toy no nginya mama audio ina ni okite na kamwe people are evil. Odiole muduru wake ni orire. Oe muduru wake ni orire. Eterira ukane jambirira hada irigo. Yes. Atapigwa na bubuazi tena uongeze butoa juu. Yes. Athira na kora kihikana na kecia na igigire. Na ciana igigire. Na gukwa gituma mbia na agiakirwo na guku. Na agiaka ni akite. Na gaka. Riwe holiday. Holiday guku. Araikara gwake. Riu araikara gwake macokeru gwikinyanga mweri anga wake anga mweri anga cigana makure. Then you tell me. Yes. We ona ekono kiri. Why are men that weak? No. It's not being weak. Ukiona andu makimorganizeira very weak. No. Ukiona andu makimorganizeira uria kuma gukuri kugatiriri. No, menye mutumia uyu ri. Umenye ari okwao.
Oria. Acio ni ara muciana cio itiguthi kuria. Nyumbere yakitwo ni murume. Na kabiacara ka plastic. No kwara twarithia na mbere. No kwa twarithagia na mbere eterire muthuri ageka atia. Agacoka. But as we are speaking, yes, the husband, yes, moved on and is around, and to the woman, mutumia oe muthuri ni akire atia ni akuire hihi ni kurorire kana akirio ni nyamu kana agithie na roi no ario kuria kwao Nava kwa muthuri asa kuna kwareragira ciana na ungiuma 2010 yagatwendia ki 2010 ri mwana mbere na githiru kirutithania one na miaka igana 14 years yes Naru men are very weak. Not being weak. Men are weak. Atrere. That's evil. Atrere. Well, eta evil. No ndakuri atrere ugigakinya kubangwo ati aume guku ri mutumia uria utoxicity wake uria wari thiini wake ri ukwenda kunjira wahanaga atia gutuika ati ona ndakuthamio kugicagia reho tauni ararutwo kuga gatoro nja wa bururi no ithe matikia mukagira kanyamu na nyina everything is going to be evil. They are very evil. Namazo kawaida woka mahoya metago make mwaki wazeti Monica woka makanyita na moka ukahoya mahoya mafamily ukero ole mwana witole orire gayo mugaringe muthuri ucio agamberia gidi upside down alikyo na nyina no kuhoithia no na mwana witole orire mwathani ati mwathani tukoende ne twetithero na tukagwetekia ni akauma na njira we nwe watuhete mwana ucio hari ari Ngai mwega murathime no mwikage wega no muririkanie mucie Ngai agikororire ni undu wa gutumena mwikira ngoro ya rwendo Jehova mwega mugaruranie Ngai ana manya yala verire megate ho ya mutu asa megate kana na pesa iria hithite mbura idiris ndei mo iria ararutire Western Union people are evil na gigicoka ujire atiriri mutumia uyu riu atigwo na ciana igiri ri ona angikorwo ari muru atia ri utakiri mundu ungienda murume adisappear gutire just like that and disappear in the thin air either akuita ugage kavuri ciana itho wa ciana ciakwa no komete haria kana nejo ni athire ruraya kana nejo akoragwo kuna no ureciria hoete maita maigana ona riu wake hoyaga na ringana makanyitana na acio ira gukiri na maundu makanyitana moko mahoere mundu wirura uratumite bia hwai ndera mutumia ongira ciana ale matita na makamona no life is becoming hard life is becoming difficult yes mugikoro muhano ogu atia that is malice mugikoro mwe evil githemba kihana atia it's good even for the sake of the kids you tell the truth atirere ni ukindora gwo ni ndi mundu akorera nyina aburu ati ndweke ni ndora ni kutuga no akorwo ari toxic undu ungiuga atiriri ona okorwo ni ciana icio ithigate kawira ke hau leke ona ke ehangie ciana icio icirerwo tondu matiraingatwo ri leke thie ngambiririe muturire ungi hana no nginya mwere ni wathie kwani katafanya nini amwambia agotora akugiaga arakengiera ni tondu wa uhoro wa ni amenya ni guthie wathie na nduri na aramenya ndathie ciana ci hau oende Kataro kana oende Naikuru oende ku agoka tu akirage amenyaga eraga ndu guku tari ucio ri urecia ndethaga murume ni amwathaga ni amuonire aca ndike nie gutuma tuike ati ndamura ndathie ni kunyona kana ni ndirehitha thutha wa nyumba no ni wega ngeraga ciana ciake atiri thoguo ahota ukaneka atia wacoka ukana mumirira no ni mumuhoyagira tari mundu muguo manyitanite na mundu ndio ke bichi-ini na magatwara matega watwara matega igongora ritikirike andu ni evil let me tell you bego wagoka magathie Mombasa ni ari mundu wa Kiambururu ko mutumia mutigire Kiambururu ku shopping center ini niho atigire giake ndeira iri ari twari thira agathuka mutwe ni oguo ni toxic mamenye
ya thomithia itura riu ria kwao kia mbururu kiu no miaka ngiri mingi muno muithite mundu miaka ni igana kenda ya ngui 10 ya ngui miaka 10 yes atari amenya mundu uria ugiciragia murume ni orire ni atuirie wega na athikiririe mahoya makihoithio ni nyina ahota gukorwo mundu na thaici ya area no we wiragwo ni orire ukaigua muthenya na mathini marakura ri he makoda ukinya town we kwenda ukinya town maigira ma spies yes mahota gukorwo maroka kuona your husband who is also married again and they has 2 kids the same like you have no ni hakwa ri that is not the way to go. That's not the way to go. Yes. The way to go is waboro ginya hau twakinyania it is enough. Yes, ndakura. It is enough. Ni uguo. Yes. Ndukanathinde ngijuria kuria ndathie kana niki ndireka but it is enough. Thindo ina kawira hau no akanyumba urari harenti thindo ri kwa mukuru waigua no amisi muno ri thiorore baba ni tuhanaine kala ciana thio ikie baba ritho ni tuhanaine yes no mama ngimeke atia makinya muico no rukoyagirwo hau ta mundu wakuire ri na wirurayo kiria maica ri yes ona gitiine gia cira ukarugama wire ngai atia kou no wathie kumenya uria wetetera kou ko mundu ucio ngiko ari toxic uguo ri ni ona ringi na ringi andu matikome toxic katareke ngwire taru andu anyu marokirira nyina ngari ni ndu ngimuona na mbica ngiro tamuonaga nayo o makuri ucie hau ni ndu ngimuona na mbica ngi iro taru wamuona ngodaga twarie no ko hau reke tukaria rucio ona ni wokinjira ndirakomboreirwo nyumba ni mbuitu akuria na ukomboreire ku wangigi Lord had dire na ndo mamenye na wendera ndugakira mundu ndu ngikatia ungifatara ungihanikira we nwendeka atia we nwendera uthuketio kiongo ni andu acio anyu ona ringi matikoma ri orugo why are they still happening there yes iconic toxic for those 10 years mangi akimuigatite matingi akimuigatite kwa nini bado still makiuge ko ni ciana igwituma we tutigire ciana andu ni makomenaga uguo ndanguri ona muthea waku taru uka wake hau hake urehe muiki hau ona ko ringi tu akorwo tu ni amwendaga babanyu ni akamurega akimenya reke thukie ru piu ndui wa ruvuku aigire timeru abiri tu yaku mutumia waku au mogu nake no gukura oigora riu nake ngituika ringi gatumia kau nako ningakuri ni akahaka hari ona agikuhe agitetera etetagira agikagia migui hiare ni there ni ukwane toxic ogwane toxic tondu agitetera ukaigua teni acokeirie baba wanyu ugokokero na ni mane amucokeirie na no amenya riu something else ogodui still ona no mamuige hau ni mekumuiga hau tondu ndu yakire na ciana igiri na no jaguti cia wira kou igateithagia wira kou mucii kurimira macani baba wanyu ndangihura ringa ciana icio ci hau ni jaguti ciake igite hau